Ngatho cia mwanya nĩ gũcoka na ndĩrehoka no ũrathiĩ na mbere wega. Nyina wa Pastor Elizabeth Wanjirũ Gĩthĩnji augĩte mwana wake ndoragirwo nĩ wendo, oragirwo agĩkinyĩra ciringi 700,000 akombithĩtie mũini Mĩrũgĩ Dickson nĩguo akorwo akĩhingũra kanitha wake. Before tũtenderithĩtie ndeto icio makĩria, the moment Mĩrũgĩ ũrĩa nĩ main suspect borithi cell thutha wa gũkorwo akĩnyitwo na gũkinyio nginya igoti-inĩ. Na mũthenya wa ira riboti ya ũthuthuria wa mwĩrĩ wa Pastor Elizabeth nĩ ĩrakorirwo ĩkiuma na riboti ĩyo gũkorwo ĩkĩonania kĩrĩa gĩagĩkorirwo gĩgĩcũngĩrĩra gĩkuũ gĩa Pastor Elizabeth, na pathologist marakorirwo magĩka ũthuthuria ũcio nĩguo gũtaũkwo nĩ kĩrĩa gĩatũmire Pastor Elizabeth ahurũke, gũkĩrĩkana atĩ she committed suicide, but investigations nĩ irakorwo ikĩonania otherwise, that it might have been murder. Autopsy report ĩronania Pastor Elizabeth akuire as a result ya gũitwo, not clear kana nĩ gũitwo nĩ mũndũ kana nĩ cuka ũrĩa ũrerĩkana eitĩte naguo wardrobe-inĩ ya mũini Mĩrũgĩ Dickson kũrĩa mũciĩ gwake. Ũthuthuria ũcio wa mwĩrĩ ũrakorirwo ũgĩkĩrwo KU Funeral Home, gũkĩrĩkana atĩ pathologist nĩ moete samples makĩria cia mwĩrĩ wa Pastor Elizabeth nĩguo makorwo magĩthuthuria kinyi kĩrĩa kĩngĩkorwo gĩacũngĩrĩire gĩkuũ kĩa pastor ũyũ. Tabitha Mwaniki, nyina wa Pastor Elizabeth, augĩte mwana wake nĩ amwĩrĩte ũhoro wĩgiĩ mbeca icio akombithĩtie Mĩrũgĩ nĩguo ahingũre kanitha wake, akiuga Pastor Elizabeth was afraid Mĩrũgĩ did not want gũcokia mbeca icio, na oroho akauga atĩ she had advised mwana wake akorwo akĩhũra riboti borithi. Na sister ya Pastor Elizabeth onake nĩ ekĩrĩire ndeto ici mũkonde, akiuga Pastor Elizabeth had informed her about threats iria Mĩrũgĩ akoragwo akĩmũikĩria tondũ ndendaga gũcokia mbeca iria ciringi 700,000. Both nyina wa Pastor Elizabeth na sister yake nĩ mareganĩte na ndeto cia allegations ikoretwo igĩtambio gũkũ nenda-inĩ cia ũkinyanĩria atĩ Mĩrũgĩ na Pastor Elizabeth marĩ na ndũgũ ya kĩwendo, na kwahotekeka gũkorwo ndũgũ ĩyo nĩ yagĩire marũrũ na kũracũngĩrĩria either Pastor Elizabeth gũkorwo akĩruta muoyo kana Mĩrũgĩ gũkorwo agĩka gĩko kĩa ũrathoni, makĩonania gũkindĩra ndeto na mĩario yao atĩ mwana wao arĩ tu mũrata mwega wakorirwo agĩteithia mũrata mwenzake na ciringi 700,000 nĩguo akorwo akĩhingũra kanitha, na rĩrĩa arageririe gwĩtia mbeca ciake nĩcio irarehire marũrũ na iracũngĩrĩria gĩkuũ gĩake. Tũrehoka atĩ kĩhoto na ũma nĩ ũgũkorwo ũkĩmenyekana. Make sure nĩ wa turn on your notification na wa subscribe nĩguo hĩndĩ ciothe twekĩra video ĩgagũkinyĩra. Thank you for watching, tũcemanie in our next one.